Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela, citasikiza chimbimu yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na mũthimbo cia na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andika kodi ici 6388294 nĩguo kwamũkĩra umaja. Wĩrorere maũndũ marĩa ũkana wĩgwatĩre. Andika kodi ici 6388295 nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩareka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Ndakugeithia muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya haria hothe uranjirorera uri. Happy New Year. Happy New Year o. Ndakugeithia we urakinjirorera muthenya wa umuthi mamisment namo nduragitumicite ithu acio nitwagioka mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na umuthi ndina njamba cia show ikiri mitambo-ini sana na igiukire nigetha tukorwo tukiaraniria nawe muthenya wa umuthi uhoro uria mutaiguaga kundu kuingi yona kanitha-ini mutiiragwo
kou mutiiragwo no riu mwakingira guku gwa Sky Cable TV Kenya guku nikuo mugikoraga ataramu aria maragikwira uhoro wa cama wa wendo yani malafu mau nimo tukoragwo tugibatara na gutire mundu ndakibatara gukorwo akiendwo ni mundu agagikiragwo tumaundu twega na twega ni tondu uguo niguo gukiagiriire guku muhuro wa riua na ni urakiona ndina mundu gwitwo Bishop Kimani na ni shabiki munene muno wa Sky Cable TV Kenya na ni njui andu aingi ni magikoretwo magikenio niwe ni tondu ni agikoragwo hana haria na umuthi mitambo-ini muna wakwa wa uria ndina mundu gwitwo Sofiani ndumuranagia guo guku tumunanagia Sophie akiri mitambo-ini sana na no mutungatiri ona tugika maundu maria mothe turakorwo tukimwariria turi atungatiri ni tuhunjagia no nginya tukimwira horo wa gugiikarania thiini wa micii nikio tugiko gwa Sky Cable TV Kenya koguo rights ciaku na ucire andu aingi uria kwahoteka itaka mundu ndakauonaga ni marahingicana bahingicana na hau riu nigetha oke agitarwo uria mundu agikoragwo agikira mucii wake utamu wa ndoa ucoke ugithie mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kou nakuo ni kuo ngikwiraga utu subscribe ucoke warikia gusubscribe no uhunduke guku kwa FB warikia gukinya guku ni ucire andu aingi uria kwahoteka mete nigetha moke mone Bishop Kimani guku eni yale mitambo-ini mena mundu ogwitwo Pastor Sophie mitambo-ini sana na ndenda makorwo magitugeithia nigetha macoke magiture ni topic iriku maragiturehera muthenya wa umuthi uikare mitambo-ini nie ngetwo Rose D Praise. God bless you sana. Hallelujah. Amen. Ladies first. No na ko tutiri athongore njigua niguo guthiaga ona gikuini gwathiaga uguo alafu wacenjeirie ha tiga no nendo memirie nderu muno maica makimia iharari bakiona ta maigana bakigarurania maundu. Happy New Year. Happy New Year. Ndakena nigukuona ringi. Thank you. Na wi muthaka. Asante. Na wi mwega. Asante. Hamaritwa makwa njitagwo Pastor Sophie kuma kuria Soul Winning Revival Church Umoja 3 na ningenete muno mwiroreri happy New Year mwaka mweru wina kirathimo twi guku na twajaniriria nawe nigetha twari horo wa micii tuthi uguo tuthiete kanitha-ini tondu kanitha mucii wagira kanitha naguo kagira uguo ruci twi guku twari iria tutakwaria hindi ya kwina Sunday school na miyuthi taramenya uria kurathiiririra riu twi guku mundu ina thimu yake ri twagite watch party nigetha tukiaranirie ndeto eno tondu muthenya umwe turaria communication oria twambiririe hindi wengi no muthenya tugutonya twakinyire murango-ini mutiaingirire mbere tutiingirire we geikara mitambo-ini ito cio ngiumwira ni ndi turatonya guku kamurango kau kangi. Thank you. Na ni gukorwo kwina. Asante sana mutungatiri ona we uri muthaka. Karibu sana. Ndio twakinya ni kuingira kuria ri mundu wa katini ndurakimuona wa katini ake mwena uyu acokie katini twahingura mwana. Yes. Thank you. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV. Maritwa makwa mothe ndicenjetie. Niĩ njĩtagwo Bishop David Kimani kuma kuria Dandora Terminus. Kanitha witũ wĩtagwo Ebenezer Edihore Ministries. Na umuthi twĩ gũkũ nĩgetha twarie ũhoro wa cama. Mũndũ akurure kiugo cama wa wendo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa communication yaga ĩyo yario nĩ mũtungatĩri. Maundu maingi ni mafiraga na kanitha ni wega kwambia njuge kanitha wambagia mucii. Yes. Kuri andu matuikaga hinga mathie kanitha-ini ona makonania na magatu uria me hamwe na uria mendanite ungiruhimbiria mundu wiki atia mugatua kou mwe hamwe no na kuria bedroom hindi ria kwagwa maundu mothe mathiragira hau. Uguo mwiroreri wi karibu na ona ni ndikugite happy new year yuge happy new year na no wega kwamba gukiuga ati ni ngoragwo ndi muthuri ndi muhunjia muthuri wa mutumia umwe wetagwo Diana kuria guothe ndanathindaga kumutambura ni njaga gwa kuinuka
Ndando kiagere. Ndugutambũrũkia. Diana Muthoni niwe mutumia wakwa. Ni akio ni andu aingi muno na tuhunjagia kuria Dandora Terminus kanitha witu uri hau main stage na no uguo waiga ndicambiki uyo uri igweta kundu gutiganite no umuthi twigwa Sky Cable na turaririria uhoro wa cama wa wendo na muno part ya communication tondu riria break kihiko ni kiagwa mucie ni wagwa na ona kanitha tutikiri na nikio twi haha nigetha twambia mucie na muno na kuria thiini gutatonyagwo twambiriria kuu ri riu tuke table room nigetha riu tuke tuthondeke kanitha no tutikwambia kanitha-ini tucokete na kuu tufatie kwamba guthondeka bedroom na ugithondekwa na communication na nikio twi haha ngiariria mundu uria uranjindora ndimwire ete partners nigetha tuhote kwaria uhoro uyu tondu muthi he kundu njugaga tukwaria nginya iri itaragio tugukinya nginya kuria gutakinyagwo nigetha mwiroreri akihota kumenya uhoro wa wendo na muno muno part yo ya cama waguo kabisa kururira okurure ndio starting yao is very very sana na uikario mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nitugukorwo tugitambura macambiki maria makiingirite no tutaingirite ri reke twambe tuheo utangulizi ni kuga atiriri ni what is communication by itself na mundu gwitwo Sophie hello muthikiriria mwende no rio twirораgira guku gwa Sky Cable ona ni ndi mutumia muthuri wetagwo John Njuguna witu ni kuria ndui tok na tukaraga umoja 3 atwetwana twiri na twiri ni andu anene uguo riu ithu ni twikaraga nyumba Rose turiri uguo communication kana kwarandiria ri ni maundu maria muhutanagia namo kana maundu maria muharanagiriria namo tondu communication ya cama wa wendo ti ta uteti tondu uteti andu maranagiria makiranaga uyu uri no ni barathi ni ng'ombe no muthenya ucio ngi ni twaririe uhoro wa communication tukiaria uhoro wa verbal kana kwaraniria uri andu maranagiria na tukiona andu ni maranagiria na njira ngurani na tukiona andu ni mambagia kunene tukiuga to nginya mukorwo mukianjaniria nda murenda guthie kanyumba ga thiini andu mambanagiriria o mari ofici-ini mari mawira-ini mao uri ucio ngi uri ahana na riu muthenya wa umuthi tondu tuna bishop kungi mugeni muno tugutonya rusoro wa communication kana kwaraniria na non-verbal hatari mugambo tondu andu angiri wahota kumwariria umwe ni ngwendete nage kunyita no he kaundu kangi ungika kangurani na no kwaria uguo kau niko tugutonya nako nigetha tukihote kuhingura murango tondu mugithi kuhingura murango no onaga ta movies cia Nigeria wahota ukiona iguru niguo murango ukihingurwo ucio onaguo no mwario wahota gwikururio to nginya kwaraniria asa etagwo non-verbal iyo ni tugutonya nao na kuria ni tondu aria mena twana ni tondu agikorwo mwina twana ri ndungithie wirite mundu kana we no rute nguo na guku he karuga keho na ni njui bishop tondu ni wagacokia kateini ri ni uhoro ucio iyo etagwo non-verbal watonya na kuria ni hakoragwo no ndu wa kwi express na njira ingi riria ndari kairitu kanini ri twena kuria gwitu ni ndereirwo mweyari waigua ihoni tari nyoni irategwo waigua ihoni ni maramenyana aya andu angi tani amarika makwa communication ira ma communicate nayo kwaragwo gitamba akiandikigemie na gacindano uguo mundu ekiraga gutukuo akaimira dirisha iyo nayo yari communication no ri tondu tuthiete digital na turenda gutonya na haria thiini nino tubangire maundu maya wega ri ndirenda gukwira atiriri ati hindi iria uraria ri ni wega gutumira body language neo ni communication njega muno to nginya unire mundu ritho tondu ucio ngehota kuona to nginya mwikire muno nona thiko ici praiser andu makihurwo mbica meka kana makaruta rurimi ona no communication ira makoragwo makimini no riu ni ngwenda twariririe uhoro wa riri wa touching ni ngwaria uhoro wa touching muhunjia nigetha ri hau hangi hindi ri andu marenda gukorwo na cama wa wendo ri
mostly ni wega kuoya guoko na ni wega tondu we hakuhi nani ungihutia mundu na guoko uguo ni amenyaga hena communication ona ngikorwo guoko gwaku kuma thi mundu aguceme uguo ri ona ene wigua haha ri riu hati hacai haha riu ti ha irio haha riu ti ha thimu na thiagwo hacemetwo ti guthii uhutitie mundu tati erategwo ni ugathii ucemereire mwiroreri uratwirorera we wina ciana tondu tugwikirite family citu hau to nginya utinde ugicau na to nginya utinde ukirakara hena kalanguage ungihuthira ga kuhutania na ningi ni kuri language ingi ya kuhimbaniria na hindi wingi ndaigire atiriri wahimbanĩria ri tiga kuhimbaniria tari mwembe kana muramba wacemania kana tugui no tugui twa nyumba ni tuhimbagirio himbiria mundu no mupat na ngikurania haria nyendete muno ri nyendete gukiswo ngingo na mona riu ri ndandire andu aria araria ndenda gukis ni ahimbirie acoke ahutie hena kamwario ka ngingo nawe ugagĩthenyũkwo wethenyũkwo ri iyo no language onake araerewa ũguo ti ũhoro wa gũthiĩrĩrĩra andũ arĩa mathiaga makĩenda gũtonya kanyũmba ga thĩiniĩ hiũha ukawe ni ureka ati ni hariirie aca rekei andu mekire sama kihiko-ini rekei andu mekire cama thiini wa kanyumba ga thiini tondu kuu nikuo kumaga guciara nikuo kumaga kurera nikuo kumaga kionereria wona wathi na kuria thiini ri tetikira kuhutia ucio ungi iyo ni njira ya kwaria tetikira kumuhimbiria tareke tena ndaigua let your fingers do the working before the fingers do the working let your mouth do the working. Wow, kwagirire guko andu no kuingira marakiingira na mari mitambo-ini sana marakiuga riu twambe tugithie mwena wa mutungatiri nake ahutiririe hau kiria kiu gitathirite mwaki ucio tathirite nigetha tucoke tutambure macambiki-ini ndiramona me mitambo-ini sana. Thank you so much. Pastor ni aria maundu maingi maria ingiaria na maria twaragia twa miguci awo mothe mwirari wa Sky Cable tora miguci muthenya farigisi andu maiga kumiguci rera tuguci communication ni kindu gia bata muno muno makiria na ni githukitie ihiko nyingi mutungatiri angiambia na kuga tondu ni tukoragwo kanitha-ini ni andu aingi almost ri atumia moigaga ihiko ciao ni ciagire sama niona njikara ku ni undu wa ciana njikara ku ni undu wa andu aitu ukoria mundu thina woimeire ku makaiga marugagirwo ta mithikiri makoiga matiri undu meragwo weragwo we nyinagania na ihenya akoria ki akerwo tiga gwitua nduramenya na thina uyu ri ndwambirie tene wambagia kwahikanio na no wega nyambiririe na kuga atiriri tondu ni wega kwambia hau tondu nie ngire mutarani woma ati kurania kubatie gutura ku o muthenya aiko kihiko ni gubatara gutura tondu hindi ria twatiga kurania tugibatie gutiga kwendana ni undu kurania nikuo gutumaga riu kigo giki tugire cama wa wendo no ukorwo ku no kote cama na kire gitumaga ona andu aingi tondu ni tugitaranaga na tuiguaga moime nja wa ihiko moime nja wa wendo maruga kuma wendo-ini umwe nginya ungi ni kwaga cama na cama wagaga ni tondu wa communication toguo muhunjio iga ni makiria mawe uka nduramenya kiria ndirenda we uka wiki ati ndirenda guthie ni tari iratu renda kurutirwo it is beyond that ni makiria moguo na riu uguo mutungatiri akugite ri wendo nduri fashion na nduri pattern no ukore nginya mundu akihura nguo niguo kuhuraga nguo we ona ringi mwane hau we umuhutia ukihituka ona kiundu kiu ri kiundu ni kiambia na ku thiini ringi ni cai ukurugagirwo wathi gutari kuhitukaga we akina mugakorwa no ucio wagwa haho uguo mwari uri akugite riu communication yo ni ya bata muno na gutire kindu kiega na gutire wendo ri cama kirikiriro tikio kina bata hati aria moiga ati kirikiriro kina bata process ina bata muno he mundu nderire ira nigetha tukinyirira equals to ri
no mugoroki ungiandika equals to no nginya otwonie wa live atia wakinyerera atia igiri figures ni ire kuonganiriria no riu reke huthire athuri tu na mwikirega ni kunjeta athuri matikoragwo na hindi ya gutwonia figures ici maruga haha nigetha ma live to 2 I tell you nona na no wega ndimerire haha TV-ini no atumia nao ri matiyo haga kunyita network ya tu ona ngigeria riu kumwira atiri ni tu na ni wega tumitue tu na werewa ni tu utari uramucokia na thutha riu ukaraga atiriri we ni wekira tu na tu ciaku andika wega na warikia riu ni hindi ambiriria riu catch up na uria wonganiriirie we nawe ni ugithire wira kiu nikio kirathukia micii nikio kirathukia wendo na communication ino ina bata muno ati no nginya twambiririe haria umuthe ni ndirenda turirikiriria mambura uguo gwambia mutumia kiruga cai hitukire hau ndimuhutie we na hituke ndamwita hihi anjethere kiratu ndamunyita nona maundu maya kwanja mekagwo matehariirio ndirenda tuhagiti uguo apana surprise them athie gugwethagira nguo orire aruga makuria no ni njega we hamwe nayo pa makaigira haha riu communication iyo nona gwikinya hwaini ona tari gabatara kuga gatiba ni tuguthoma urabatara kurio umuthi arafu kila mundu eridi turamiguci muthenya thie na mbere kana kabisa tutambure mashabiki maria makiri mitambo-ini ndona gukuna gukena makenete mundu gwitwo Tata Monica arauga mko smart sana. Thank you sana mundu gwitwo Damse Mol wa Ndungu akiri mitambo-ini ndakuona Eunice arauga mitambo-ini na ni ndakuona mundu gwitwo Eunice God bless you mundu retwo Caroline Betty arauga watching na ithu tugagikwira Ngai wa mwakurathime ni gukorwo wi mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya mundu retwo Peter Mushemi arauga team Star of Victory muko hapo ndani na ithu tugakwira turi goko ni undu wa sama wa malamu mundu ogwitwa Peter Mushemi arauga katambe kutamba na ithu tugagikwira thank you mundu retwo Jeff Irae arauga mafio na kiuria ni giuke ki no kiuria nitugucokia baadaye atiriri mundu abatie kuhutio abatie nduri gikuyu ni kiria abatie kuhutio thaa cigana niguo amenye hari ndumiriri iratumwo yes kiroro ciori guo ni kimaramari fulani ate mundu abatie kuhutio thaa cigana nigetha amenye yes ndumiriri hena message iroka riu ike kiuria kiu kirende mundu retwo Caroline arauga ndio mimi huyu na igagikwira karibu sana guku kwa Sky Cable TV Kenya uikare wesete sana ni ndakuona mundu ogwitwo Tata Monica arauga okai muigue nigetha pia ona inywe mugakirutwo kagoti mundu retwo Buthia wa Umba arauga mitambo-ini sana na igagikwira karibu sana ati ndiraiguatia toko mayo Bishop ati ndiraiguatia mere tuko hapa akiri mitambo-ini sana na agakiuga ati nima nituingirio na hau kanyumba-ini ga thiini nikuo mundu gwitwa Salome Jerry no gutheka aratheka kimaramari kanga ni gaka Tata Monica Tata Monica araiga atiriri hau ndauga ni kimaramari nginya andika ndama ati wa kimaramari yes uhoro ni mwarie muno undu uyu ni mwarie muno Ngai andu maingirie ndu ona matira Hasron Thiongo Ngoge ucio ni mutungandiri arauga tuned sana na igagikwira I salute you mchungaji uikario mitambo-ini Peter Mushemi uri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Rosemary Ngai Ramse bado mitambo-ini sana ni ndakuona mundu uragitwo Ngai maingihire ni moke guka mundu uretwo Sami Samuel aremeta no akorwo ni muhunjia urewetwo Sami Samuel ni moke
Aluga twenda kuinyaniria muigwana mahira tuthondeke mĩciĩ kanitha ciagere mare arakiuga ena ikuru no ni aratu watch sana mundu retwo Shiko wa Maina arauga Rosi nginya wewe mutungatĩri macokeri nĩngũkwĩra kanitha ũrĩa unjagia nĩguo ũrenda kũmenya Rose salimia Pastor Sophie sana na Bishop mundu uragĩtwo Sirat Gishman mĩtambo-inĩ sana na he mundu ũratwĩra mko smart kabisa na tukakiuga God bless you we uratwira twi smart ni wetie andu ingi meraga mundu smart mundu to mere size we metambo-ini sana na ndigekwira Ngai wa mu akurathime Boni Marige arauga metambo-ini na ndigekwira we murathime Luce Jero metambo-ini sana na ndigekwira inyue ayangi inyuothe murakingira tha ici ire ngukimuthoma ndagika ingi twarikia ile mutia tumuingirie na haria he kiurio worio mundu agiririe ni gwika ati na hari mundu urauga atiriri muthuri wakwa muthuri wake yes agunuraga buti ndendaga na gukumbere na ni aniumi anatumia gaire simu tu badala ya simu yanyu endelea twamiguci muthenya riu kiuria kimakiriho kiuria ni riri arauga ati uyu ni umuteithiririe muthuri wake ri amukunuraga buti ndendaga na gukumbere na ni amuumicaga na hari ungi urauga atiriri muthuri wake wakwa ndaharagiriria andugagira ta baithi teratumia mandike hau one no andu mahota gutua nitwaganire na ona tutikire na thina tutikire na thina teratumia tariria tumia tondu ona ni ingi umere mamandike uhoro wa bedroom ciao otu no mere akaunti no riu no ithiwe turona ha uguo no ithiwe wambie wandike uone Jenny Jiaji arauga goko ni kwega simu tu thaici ndigwo kigweta horo sim tu ndenda kwaria horo wa sim tu nikio kiuria twandikire imathina maria mena momo bedroom na wendo one ni mama twaganagia kamba itucokie ciuria icio tondu ona ni nyingi na tugucokia o kimwe gwa kimwe tukwamba guthii kuri uyu wa tuguteithiriria uyu wa riri na Diana Maishi ni ndakuona we mitambo-ini God bless you tukwamba tuteithiriria uyu wa kuguthwo buti no hekimo gikuritio mbere gia kiria kia mundu agiriire nigo ungihutia raciga nigetha gutuke kwina wendo ni urire kwina indication cia ni uri time na nguhoya mutungatiri acokie ni ndenda kugia sim tu kwaja desa niko sawa subiri hapo ni Kenya bien na uhoro wa time tondu ore ngugite uhoro wa communication ni ya non-verbal wendo nduri ihinda waigua mutungatiri iga no wirwo oka na wiregithie wetue we busy of course yes ungienda kumenya wendo na kuwikira cama ni kuma orucini ni nyona atari ngithabia muthuri wakwa moko uguo ni ngima ndiramuhere akahura na mai macio ngakena ngaigua ta ndeshawa tondu tu ni twakuharaniriria wona wamwikira cai ri agakorwo na kaundu kangi kuga uguo ndikuga wendo wambagia thaa thita kana twagucia kateini wendo ni hindi ciothe ungirora mahinda maria Isaac athire kundu kwane na muthamaki wetagwo Abimeleki akimwira ni my sister no ona muthamaki ucio acothia dirisha-ini gutiari ati thaa mugwanja wari muthenya gutiari ati utuko wa gatagati acothi uguo onire magika verbal communication yetagwo ithako no riu andu magimarire riu ona athuri matienjaga nderu atumia matiohaga nyondo nigetha monekane ona mariagi no agiriirwo kumenya ati wendo nduri matha na wendo ni wana wendo ni ithako nikio nimetire non-verbal communication nigetha tutonye na haria ona no withithie bafu etwe nduri undu uramenya wona waima bafu tondu atumia ni makiagirwo gwithamba na wena karumu gaku ndume bafu kuhituka uguo tanya mwaima githaka-ini kana muraika wagwa iyo ni communication njiganu iyo itagwo communication ya kuga atiriri riu uri ukwendaga
nĩ niĩ ũcio ndĩ mũgi no andũ maũndũ maya meciragia mekagwo before marriage no magĩrĩirwo gwĩkwo hĩndĩ ciothe ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ wona wathiĩ babu ũgĩbacabacia maĩ-rĩ tiga kwambia nyĩmbo cia ngĩkinya kũu ngore makomete nĩao makoma nĩkuo mũcaya akome anga njĩra yaku ĩna mahiga ambia kũina nyĩmbo njega ta cia sukari na suga tambia kũmwĩra mwendwa wakwa ũkambagia kũina nyĩmbo onokorwo nĩ cia Ngai Yesu nakupenda kwa moyo wangu wote ũgaitiga hau ha Yesu kwa moyo wangu wote nake kũrĩa-rĩ arĩa mekũndogo makome magambia mambia gũkĩra ũcoke ũhĩtũke ũguo ĩyo nĩ language ũguo hau-rĩ nĩ ta riko rĩa rĩrĩ nĩ ta riko rĩa thitima ũngĩenda rĩakane wega na rĩgĩe na rũgĩo wega kana arĩa marugaga chipũ-rĩ maguta maigagĩrĩrwo mbere ũguo ũngĩcokia kiugo kĩu we mũtumia tiga gwĩtua busy hwaĩ-inĩ nĩguo ũrathambia indo hwaĩ-inĩ nĩguo ũrera ciana yoneke ngakomererie mwana ũramũkomereria wa wĩra ũrĩkũ gũkũ nĩ Kenya mwana nĩguo gũthaka anoge wa mũthambia akome no ti mũhe ndori igana rĩmwe atĩ aca we rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndori ya mũndũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndori ya mũndũ ũguo ndĩrenda gũkwĩra we ũratwĩrorera mwĩroreri wendo waku nĩgetha ũgĩe cama kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma wana na maithako hĩtũkĩra he mũndũ mwĩke klikli ona no ume babu kana rĩngĩ ũretua nĩ nguo ũretha ndũinamĩrĩre ndũtue nguo nĩ yagwa ĩyo no communication ni ndũkainamĩrĩra na kĩongo tondũ kĩrĩ ndegwa nĩ cicioragia ciongo we ũgakorwo he mĩena ĩrĩa ũronania ũguo ũhoro wa gũtũma emotions tondũ wendo ũkĩgĩa cama no nginya hagĩa na emotions-rĩ no nginya wambĩrĩrie kũndũ kũraya mũno no rĩu wahota gũkora atumia ona ũngĩgua makĩnegena to mũnje nĩ gũkĩaria ũhoro wao wahota gũkora mũtumia akĩingĩra bedroom ana mũndũ ũrathiĩ kũhũra waru ndawa ena gambuti ena baika ena nginya mũbuto ũngĩ mũtarũku haha ũguo ena nginya gĩkuo kĩngĩ gĩkũrũ gĩtarĩ kũhũre bathi na gĩtishati gĩathiĩtwo nĩ ũrimũ wahĩtũka ũguo-rĩ nĩ ũrimũ kana rĩngĩ ũikĩtio nĩ mũnjeru ũkahĩtũka na ya Jubilee ano tena nĩ mwena wa ũregani ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩharĩria kuma o mbere ona mũkĩrĩa make sure no warumia mũndũ make sure no wamuonia ona ũkamũherithia rũmano wataga kũmũrũmia hĩndĩ ĩrĩa mwĩgĩtĩ-inĩ mũtarĩ mũratonya-rĩ kũgũrũ gwaku atakĩrwo nginya gũtinde hau ĩyo ĩtagwo non-verbal communication no andũ magimarire atumia matonyaga na mũnjia tondũ we nĩ ũkorwo kateni-inĩ-rĩ ũmũtũkũmĩaria mũthenya tũkũmĩgucia togithiria ciĩkĩragwo igathi igakinya nginya haha-rĩ nĩ ceru atumia mekĩraga kĩonge mũtoke na ndũhũragwo ũkoragwo wĩ mũirũ wĩna mamĩrengeti wagĩrĩirwo njuĩrĩ yaku wathitoro-rĩ o mĩethire kanyamũ kega nĩgetha mũndũrũme atige gũcomora kĩongo ũriga ũkaimũka mũndũrũme waku atuĩkire gĩko nĩ tondũ kĩongo-rĩ gĩkorwo na kĩongo ngwĩrie ĩyo nĩ harĩ na communication yagĩrĩirwo gũkorwo hau ũguo nake mũthuri nĩagĩrĩirwo nake kwĩharĩrĩria wega na ũhoro wake wa gũkĩaria mũtumia agĩka tũnanivambo kuma ũguo ũkahĩtũka ũguo ũgathondeka bedroom yaku nĩkuo catwalk tondũ ngĩga catwalk Uhuru Park nake mũthuri akĩharĩria tugo twega mũrainaina kawe mũsoft atĩa atĩ ũtindaga gũkĩra andũ gũkũ life ni soft ĩra mũtumia waku nĩ mũsoft wow kwagĩrĩre nĩ ndaigua rĩu niĩ kwanja nona hau mwarĩ mũhunjia yarĩrĩria hau niĩ no ndĩharia gũkĩe atĩ andũ magĩciria kũ-invest na mĩgũnda na ngari na ciana thukuru angĩkorwo wendo nĩ ũgũtũra nĩ mecirie kũ-invest kana kũũthondeka na toguo mũtungatĩri oiga wendo ũthondekagwo nĩ andũ marĩ hamwe mũtumia toguo gwambia na mũthuri nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio kũrĩtie mathaa wendo ndũrĩ mathaa
na Pastor Susan onake handu igire ati ngari-inĩ twatwa ngako nĩ kuga atĩrĩrĩ ndenda kũmaanisha atĩrĩu ati mũkĩrĩ bara rĩu aca ndenda kũmaanisha ũbatie kũharĩrĩria mũndũ waku hĩndĩ ciothe ta rĩu niĩ okorwo nĩ mũtumia akora ndĩraria oro wa kanitha-inĩ toka he mũhunjia ũrangenirie mũno the other day arerire couples ndĩrenda mũkiss na in fact nĩ ta wiki igĩrĩ thiru na tondũ inyuĩ no mũrigwo nĩ gũkiss rĩ ndĩrenda gwĩta mũtumia wakwa Muonie for example. Ureciria tuko mutumia ucio thina uria onire mambia hau ana atia na mwire atire ndenda rurimi you see na ni mutungati ni muthikafu murata wakwa na mutumia ake agioka gukome akirwo ndienda uguo rukirutwo rwothe na rugiakirio rwa icio ni preparation ndenda kumwitira mutumia wakwa so maundu-ini maria ureka ri kana maria urekirwo kana kurugirwo kana niki ni gubatie kuhitukira tumaundu twa wendo twa kuhaririria na mutungatiri tondu ni ndaigua tetigira ri wathie bedroom we mutumia ri ona ni utuaga urenda kuhura iratu cia muthuri iria gekira rucio riu nduki make sure mwena uria wi urire ucigite mwena uyu ungi we ndukiina mena ukungi wa iratu riu ugicihure ureciria uria riu o uria we mwiroreri o uria atwandikire hau o uria thuti hau uguo riu arora woya iratu na muthuri akire haria niwe ugietereire uhoro ucio wi ike ri ndurabatara wire muthuri maundu mau ni makinyu then he thina ungi munene muno my sister ni tondu mutumia ni onirie ciana homework ni arugire ni ekire atia mathia urire metuite ni manogire na athio riri wenda kio haria komaga no gapiro gake kwaya guthaguthe acoke arore na kuu kimutoki tokiria na giti-shirt gia Samido kiari gitwandire mutwe mwega mutoki ucio gwo mwene mutoki ucio ndwerega kuhuru mutoki ucio aranunga rukungu unjire atiriri twarie biu twandire ndanie twarie horo uyu kiria gikagiria muthuri one kaire tugekonyorete na hau na karanunga maraci agithie ni uriku kiria gikagiria muthuri uyu angigetwo kwene agikore mundu ugiukaga uria uma bafu nekire kiraga kuo oi ni gatoroge ukinya aha we ukana nguo ndaihu na kireta na wisawa wakinya kuu wakinya bedroom ukarahura nyimbo icio ni ta githomo gia kunino gienda kuingirwo itio ugacoka kahoya mathaa maya ukirikia ri no guthia toro ukirikia muthuri ri garura ria kaigana agikorwo ni toro aiho ni bedroom ni tumimika tumithondeke tuke ya wendo na communication etige gukorwo ona atumia ukire moragia muthuri ithaka mau toni ndakoma ndikwenda ungi umuthe ni urenda ni tari mbeca urathirutirwo kibeti-ini uheyo ni urenda ni tondi kwa tugiane ndakoma yani neo riu ruga njega iyo neo sama muthuri ucio akamenya ni mwende so riu maundu maya ri ni megubatara preparation na muno mikire ya maundu nona kindu gitagwo body language toguo muhunjia kugaga ukarehere irio ukera muthuri sweetheart karibu muno irio ona no ucirume ucoke urume atue ecirie riu ni agithi kuruma mucumikie na we areciria ni wanari we giake muci waku no gima ukamomoka ukio twandikire hatuguthondekere no urarega niguo geka nigetha muci ucio arugame akuna kitu ingine na njokere ringi uria ngugite kurania kungiaga muthenya then tutira expect wendo ucio gie na rucio ona kana ukorwo ni ugutura na ciugo icio twaga kwirana ri na ciugo icio mutumia akwaga kunjira uguo ndaga kumwikira ekirwo na kuunja acomoka uguo ni wega ngwirire hatire toni ndi muthikafu na actually in this case ndina network nene ya andu nginya itoi mahuragira thimu mutumia akwiraga ndoima njari kana muthuri ndoima njari uria ndonire nie ndire ndona gwakwa na ndageririe gucoka gwakwa muthuri ucio akaga hau akoiga aitaga ruta gugakia tondu maundu maria mekagwo na kuunja we amekire nigetha wini ngoro no akiriganirwo atiriri ngoro no tigite ati wakigana rukungu iguikara na giti na rukungu
ngoro eno ti kabati ati wagura wa megarura uri okumegarura akirigwo kamumea gaka handire ri karabatara mai nigetha gakure ciugo icio ciareire mutumia ucio gwaku ri ciugo icio muthuri ucio iguire ri agiko mucie ni ugutura nicio ikuturia ti ciana na mbeca na makari na nikio bedroom ciabunjikire ihiko ikibunjika andu metura metuana guku nja ni mambiririe uguo ndiramera umuthi wainuka thio surprise mundu rucio tanoima surprise mundu ona ndukamenyaga githomo ugakora muthomire chapter ngima ugagithii wira ni gathome ni kariku no thie hau angikana ni horo ucio nona kwanja hau riu hau andu mamuja thie ha sim tu kana ona hario mundu urauga atiriri yes by the way jetereire hau ha simu tu muno yes Shiro wa Francis mitambo-ini Shiro wa Francis ni ndimoi ona Ramsey ni ndimoi ona ucio kugite stars ni ndiciye Shiro Francis Jane Judge ario mitambo-ini auga uhoro ucio ni wa ma na ni uhoro mwega na ni aria moka tha ici ri turaririria uhoro wa kabisa kabisa ni we aratariria andu aria moka tha ici ri agacora kajamu kahana kiria ni guthie turarie andu aya ni fani Shiro Joyce ni ndakuona we mitambo-ini David we mitambo-ini sana ni ndakuona urauga we mitambo-ini sana na arakiuga atiri twetereire hau asima to by the way na ici mutu ndameigua yes nani Bishop wene ni unjui wega we no riu niki ndagiteithika tata Monica we cicaidika ndagiteithika riu no twaririe sim tu na mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya tugithie simu tu na ndukariganirwo ni gusubscribe ucoke uguo tata Monica ithe ndi mitambo-ini twetire andu mwe na mundu gwitwo Damse ni ndiramuona murio mitambo-ini sana mutire muraumira mitambo-ini ya Sky Cable TV na mundu gwitwo Yune ni ndakuona bado twetire andu nigetha moke maigue uhoro wa simu tu iyo by the way ndie ndame coming up next simu tu tegea sim tu endelea sim tu jariririe riu yes gwendaga wite andu aingi nigetha ndaririe uhoro wa sim tu tata ndagiteithika he andu nguonete igite nenda muthuri ndikioi arenda igana ndiye marenda igana no wega twitirei andu no ngo acio megukari twa mataririe uhoro wa sim tu ri nio megutwika thuri winyo muteithikire hau ndenda kwaririria uhoro wa sim tu na itagwo sim tu ni andu aria mamitaga na nie niuwi nie ndireta gicakuri giciko kana gicakuri ngigita giciko kinene gicakuri na giciko ni gia kuria irio so o ndenda kwario na otigwo haha ezino ikare hau ni undu wa mundu ungi ugukone thutha sim tu ni undu ucio he mutumia ukugite akunuragwo buti kana ni kuga atiriri mwiroreri tondu no ngoro ni uhana mutungatiri nduramenya sim tu kana buti ne kuga atia gutire na ngari hau iho atirariririo orona gutire na thimu iho ati hena sim 1 na sim 2 hatire sim 2 ne maundu mau ma wendo muthuri akaga kugera njira iri yagiriire akagera njira iyo ingi na niho ndenda kwambiriria rugano rwakwa kana uhoro wa sim 2 number 1 ni kuri effect nyingi ndoiga uguo tondu ngurikia na kuga ni wega kana ni uru ni undu kundu kuria kuingi nie ndaranaga njugaga atiriri ungirwo ona for instance sube ni muru we utatuite gutigana na sube ucio ona no utwire ni watiga ucoke uthi na mbere na kuria ki sube tariu ringi he mundu tanyua sukari na tikuhingirwo aikuya sukari ni muru na we ni unyua sukari ona mwire ni watiga unginywa ndubi hau ari ucoke wone thina muingi muno to no ucoke thi we force uhoro wa sim tu hari nie ta mutungatiri ni waganu wa kirathi kia iguru ni wega nyambiririe kuga ni wega nyambiririe kuga ni
waganu wa kĩrathi kĩa igũrũ tondũ naturally ona ũngĩũrio ũcio mwene ũhũthagĩra sim2 rĩ we amemenya igana ũguo yes tondũ kwao rĩ tiga rĩu gwĩka maũndũ mau matingĩagwetirwo tondũ nĩ ũrathoni na waganu na koguo ũmũthĩ rĩ mũndũ wothe either ũhũthagĩra kana ũhũthagĩrwo simu icio sim2 ũcio nĩ waganu wa kĩrathi na nĩ ngwenda mwĩroreri athi atuĩrie na ndĩrenda kwaria ta mũtungatĩri through case ici tondũ ndanacireherwo andũ arĩa mahũthagĩra sim2 na nĩ wega mũndũ wothe andore wega maitho-inĩ athikĩrĩria mũndũ ũrĩa wothe ũhũthagĩra sim2 akoragwo agĩetha kĩndũ gĩtagwo satisfaction kana kũiganĩra after rĩu gwĩka gĩko gĩkĩ in the name of sim1 kana harĩa abatie kũgerera rĩ hihi ndaranyitwo ndararũmio ĩkũnyita ũguo na guoko karũmia we mwĩroreri tondũ nĩ ndĩ wakiumire PP1 rĩu wathi BP nĩgetha ũgĩthi kũu kũngĩ in the name of sim1 ndaranyitwo rĩu akoiga ndikũgeraga ciraka ga sim1 ngũgeraga sim2 nĩgetha ngĩnyitwo nĩ kwenda kũhe warning mũndũ ũrĩa ũmagĩrĩria ruo na mathĩna na maũndũ macio nĩgetha hihi a maintain kana anyitie mũthuri wake kũu mũciĩ ũma nĩ atĩ after barabara ĩyo atua kũgerera womĩrĩria ruo mwagerera biũ rĩ oro nayo tondũ njĩra ĩgĩtuagwo bara nĩ kũgererwo maingĩ rĩ nĩgeka atĩa nĩ karama na nĩ gatuĩka highway ta ĩyo athamire tondũ nĩ atuĩka highway rĩu koguo rĩ option ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe atige kũrĩa kwa mbere nĩ atuire highway gũkũ agwĩtaga option nĩ atua highway rĩu we na highway ciaku cierĩ rĩ nĩ moigwo kĩ nĩ athiĩ gwetha mwena ũngĩ angĩetha tũcĩra kĩ na nĩ raikĩrĩ no tuĩrie ũrore imaramari icio tondũ ndaciĩtĩra haha rĩ na mathiĩ methe mahiga moke mangore rĩ ona hĩndĩ ĩyo mareka ũguo kwao rĩ makoragwo na tũcĩra tũngĩ na gũkũ nja unajua bibi yangu anipeagi mzuri nona tondũ reke ngwĩre ũmũthĩ na mwĩroreri ũthikĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũtaiganagĩra bata wa kũnyua maĩ maya to kũnyotoka ingĩnyua maya nanyue soda itokũnyotoka mũndũ ũcio ũtaiganagĩra nĩ hau hagĩrĩire rĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩiganĩra na thimũ ĩno ĩmwe rĩ aretie ngĩ rĩ ona angĩheo 10 ndangĩigane kata ngĩciria ũrĩa thimũ ĩno aĩkorwo nĩ space ĩtarĩ ekũmĩgũrĩra memory card amĩkiriĩtĩre abuta indo iria itarĩ na bata athondeke njĩra ĩyo koguo ũcio nĩ waganu wa kĩrathi na no wega ndĩkĩrĩrie ũhoro ũcio na kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo effects and more so kũrĩ arĩ aithe witũ airĩtu aitũ finally mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũhingĩrĩria bata mũnini ona mũnene finally ndakwa ndĩaria ta mũtungatĩri na kesi citiagĩte na maũndũ mau finally mũndũ ũcio agatuĩka nĩ agĩa na thĩna mũtũrĩre-inĩ koguo mũndũ wĩkaga ũguo rĩ reke ngũtare ikaria mũndũ waku thĩ mwĩre effect kana mathĩna marĩa mangĩũka hau no kĩgeria gwĩthondeka mwena ũcio ũngĩ tondũ niĩ tigarĩ hanini nginya no njuge ũrĩa hangĩthondekwo niĩ ndareke mathaa mathiathia hanini ndĩmũrehe hau unatengeneza hii alafu na nĩngũgũtarĩria ngĩongerera hau praise mbuga ũhoro wa mĩrimũ ĩyo yũkaga rĩ ĩtigaga mũtumia na thoni nyingĩ mũno na kwĩmena kũingĩ na dinayo na mũthuri ũyũ nake ũguo mũtungatĩri araiga rĩ atũraga ataiganagĩra ũguo atũraga andũ acio nĩ ũcemanagia maranyita ngũkũ tondũ marethwo handũ mekũnyitwo wega maholdwo ũguo ngĩarĩria atumia rĩ ngwarĩtie ũhoro wa body language na niĩ nĩ ndĩ ministry ĩtagwo Rahab Mission na nĩ ndikanaga mũno ngaiga atĩrĩrĩ ũikarĩte haha tarĩu tũikarĩte haha mũndũ gwĩtwo Rose Praiser rĩ wagĩrĩirwo gũikara ta tũikarĩte gĩtĩ-inĩ pa tũhinyĩ tũtikarĩte ta tũrerete ũguo noguo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio tũmaga mũndũ mĩigua ta taraiganĩra rĩ wagĩrĩirwo gũikara ũkĩhuhagia you know when you breathe in ciĩga ciothe rĩ cikanyitana when you breathe out ciĩga ciothe rĩ ikaregera ũguo rĩ wona waikara ũkĩbreathaga in na kwĩ tighten kila handũ mwĩrĩ ũcio nĩ gũkorwo
body language ya mundu uria kwaga kwenda Airtel tondu Airtel endagirwo raithi muthikiriria Airtel kana sim ture yendagirwo raithi no haria Ngai ombete ri na haria hari samari na ina wega muingi ni hau haria Ngai athondekete mutungatiri ni njoyo wana kucemania na andu aingi ona ndi mutarani na cemania na andu aingi Ngai cia tumia aingi ni aria mathia na pad yes of course yeah na aria mathiaga na ino ya mwana itagwa atia ni ndacerete tene pampa ya atumia aingi mathia na pampa tondu kioro kiao ni kiaregire kwirekereria no tukiaria horo ucio ri kuri athuri nao makoragwo ngi mahikanagia muthuri kwa muthuri andu acio wamona makinyakinyete oguo ri umuonaga tena madiaba ni pampa tondu ni araremwo kuhinyiriria mwiri uyu wito wa mutumia ri no hote kuhihinya no mwiri wa mundu menike wonaga kundu guothe thingo-ini tauni ri hena handu he guthugumitwo mundu rumiona no ethugumire ngari tondu nuona we mwiri wake wija mundu ungihota kuhihinyika oguo we mutumia niwe wagirwo gukorwo na body language ya gukorwo ukimenya wakinya haria ri tiga thina na umbu ni hindi urahura umbu ni hindi urathondeka neti ni hindi uratambũrũkia magũrũ ni hindi urathondeka ngobia mwĩrĩ ũcio waku ri ndwagĩrĩirwo kũigwo hau tora tũigire mahũa maya mwĩrĩ ũcio waku ri wakinya hau ri wagĩrĩirwo kũrokeria na tũnua tũtũ na nĩ ndonyire hanini nĩ tondũ mũtumia akoragwo na mĩromo ĩrĩ mũromo ũyũ wa nja ri wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria no ũrĩa ũngĩ ũkĩaria uria mundu akomete ba ona haria niga mundu mati utindage tha sim ture wonithie ona we hena undu reka atia hena undu uraigua okorwo ni gukugambata ndegwa ri utiri mundu urakuria ogo no igwa kuga haleluya twikuria pomwani ri twaigua ruo ri hau tukariria Maria mutheru nyina wa Ngai rima shanda raba we kuria ukiambiriria uguo ri ciana igwe ciana maho ni mahoya abia mka orika ya rama oguo ri urika tigo kirika na kurika oguo ne tuo tuthondekaga tiga kuhorera njiraga atumia arabisho ni atiriri atumia magire ngato guku ni kuhingiriria shama wa wendo ti kuhingiriria mundu akiria kigwa na turaria tatungatirire mundu aria akigamba kaundu ona na maria bigi jima igua sama nginya makamigwambia wena wewe mutumia ni nga muthuri ndakanetherere kundu kungi kwago guthukia tondu nae nwenda kumenya ni tondu wa rucio na mwiri waku ikorwo wina language ona hujia tondu ithu turi ahujia ri aria tutua dikoni ri aria tutuaga aiga mbeca cia igoti ri ni cia igoti kana cia sadaka andu acio ri ti aria moka kanitha-ini magaikara uguo ti aria mainaga ũũ ni aria meka mwĩbĩro kĩo rĩu nawe mwona mwatonya nako that is language it is non-verbal language no tondu tũtingĩkiugĩra harĩa kanitha-inĩ no nginya tũmwĩre haha mĩtambo-inĩ na tumwirire couples-ini muthuri angeigua ona nguku ya kugania ndakumenya ya kuganiki muthuri angeigua rwimbo na nike mathia kirabu rwimbo ruraihu na nike magura ufa nikio gitumaga thuri na runene ti ruraihu tu rwimbo runene rä thauti nawe wakonya kuria korwo wi mundu urarehe rwimbo kama yangu kabisa oh my god ndavira yani muthuri atiriri oh yes oguo andu aingi mathukagio ni negligence na ignorance no ndo tocio ngihanika ri mundu ni athia kwi mundu ungi ta mutarani nigetha ndugathuke to mutumia wona wathukia na thutha waku na nui niguo maroraga hinde waingire nyumba niguo marorira au ana thutha tawacokera iyo simtu wona wamethukia wathuka tene na tene uguo no turitonya ni tuguthii tutonyete mathana mathi makuhiriirie mathana mathi riu no igwe riu hau kwanja maundu muraria ngaigua hau harwimbo ukora mundu aikarite haha
we nĩ wakĩambia gũthoma gatiba ona wĩ haha mbere tu mũndũ agũkũrĩire maitho ũũ nĩ ta mũigoti-inĩ rĩu ũkarigagwo atĩrĩrĩ rĩu nginya ũrathiĩ arĩkũri nĩ warĩkia ngai ũkarigwo so ona ndanamenya kana no rĩu maũndũ mau mũtungatĩri aroiga marĩ mangĩrehwo no ũguo twĩkagĩrĩra tũkĩruta ciana homework tũkĩruga gĩtũngũrũ gĩtigacure tiga gũtua ũcio ti wĩra rehe meciria ha hau na he andũ mũhunjia kugĩte ha kũhihia ũkĩhihagia ũguo nĩ kugĩte no niĩ nĩ ndĩraigua kuga atĩrĩrĩ na ndikwaga kuga he handũ hangĩ after mũthenya mũgima kana after kĩrĩ wathiĩ kũrĩa ũthiaga kũndũ he hĩndĩ kugĩte handũ bafu ndiamenya ko hagweteire ha na ndienda tũcokere ho maĩ mau mangĩkorwo me mahiũ wega rĩ wĩthambe wega rĩ na okorwo nĩ mekũhotekete makorwo na gacumbĩ we mwĩroreri gakũruga irio nĩ ũndũ wa gũkaranga rĩ nĩ wega rĩu ũhoro ũcio no ũthiĩ ũgĩthondekaga tũrageri avoid na njĩra o yothe ũrĩa tũtegũkinya nĩ twathiĩ sim 2 tondũ sim 2 yarehe nginya health problems yarehe nginya mũtũrĩre wacenjia na wathũka na toguo mũhunjia tondũ hau ndikugĩte athuri arĩa mathiaga na arũme arĩa angĩ tondũ nĩ njũĩ marĩa gũkũ magĩtwĩrorera na nĩ megũka macoke mone nĩ mekaga ũru tondũ despite gũkorwo nĩ mathũkagia arũme arĩa angĩ rĩ ũcio nĩ waganu wa kĩrathi kĩa igũrũ na Bibilia ĩbaindĩte with the strongest words possible atĩ ti wega na rĩu we nĩ ũraimagine mũndũrũme ena mandia ba tondũ nĩ ĩkĩrire pampers na gũkũ thutha tondũ athire nginya igua tarĩ kamũruki arenda kũrekereria kwĩnogora ũguo rĩ kĩenyũ kĩgima gĩake rĩenda wone rĩu mathĩna maya rĩ makorwo me maingĩ mũno so handũ ha tũkinya hau rĩ barabara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgererwo rĩ ĩno yagĩa tũmahiga na yagĩa tũmĩtũrũ rĩ nĩ thondekwo rĩ ona no ĩhotekeke na he handũ mũtungatĩri arĩkĩrĩria hega mũno angĩkorwo ndũyona atĩa rĩ thiĩ wethe mũtarani thiĩ ũikare thĩ nake kana andũ manakĩruona tondũ we twanakĩruona he mũndũ njĩrire makĩria ya mĩaka 15 ndirĩte na andũ rĩu tũikarĩte ũguo koguo no ngĩngeithia tu no kire nĩ ndĩramenya thĩna waku hatarĩ roho tondũ ngoretwo ngĩdeal na andũ so andũ sim 2 nĩ waganu na nĩ waganu mũkĩru kĩrathi na nĩgetha tũtigakinya hau rĩ nĩgetha tũtigakinya hau rĩ nĩ tũthondeke sim 1 na mũno he handũ mũhunjia araria na ndararia ciugo igĩrĩ atoigĩte communication nĩ korwo tu ĩkira kĩndũ atĩ nĩ ndoka ndũngiuma ũguo umire bafu ũkĩhĩtũkĩte na ndũgekĩre onakĩ ĩtiga kanyamũ kau gakũrigĩri njuĩrĩ ũthiĩ hau arabu ndũrathiĩ we nĩ imagine wagĩũka ũguo sawa wacoka ũkĩhĩtũkĩte ũrĩre nĩ wabiti icio wathiĩ ũkũ wacoka wagucia kĩnyamũ kĩrĩa weumbĩra nginya kĩongo rĩu arabu ndũthiũrũrũke kũu we cunguka tu etha indo gũtarĩ caria tafuta etha noguo mũtungatĩri agũtwĩrĩte andũ arĩa maheagwo iturwa nĩ andũ arĩa merutanagĩria kuonanio karu no camba wao mawĩra-inĩ marĩa marutaga koguo andũ geciria atĩrĩrĩ mũndũ ndeire atĩrĩrĩ na ici nĩ ciugo cia goro na nĩcio niĩ ndĩrenda kwamba gũtiriha nacio ũhoro ũcio andũ-inĩ arĩa othe methaga rĩ kana nĩ mũthuri ũretha mũtumia kana nĩ mũtumia ũretha mũthuri methaga kĩndũ best koguo kĩrĩa ũngĩ maintain mũthuri ũcio kana mũndũ ũcio ũkaga kũrĩ we rĩ nĩ gwĩtua the best no ti tondũ rĩu nĩ wamũrehe harĩ we rĩu nĩ wacenjia watuĩka indo itaramenyeka ũrekĩra ona ti ta mũndũ wathiĩ mũgũnda nĩ ta mũndũ ũtaramenyeka nĩ atĩa na wathiĩ toro ũgekagĩra tũbuti twa kwendia waru atĩ ndona arũkia aka tondũ nĩ ũtukũ cuarĩ bedroom ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo ta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe na gĩko kĩhiko nĩ gĩgũtũra angĩkorwo wendo nĩ ũgũtũra nĩ kũrĩmĩra kũ-revive na tũranio mũthenya ndagĩka na ithaa ũkĩhĩtũka gĩthambia nyũmba mũhutia hanini gĩthambia indo ũguo nĩgetha tũthondeke iko citu. Thank you sana mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya ndĩrona mathaa maitũ nĩ matũtengeretie o kwahoteka no ndĩrona mũndũ ũretwo Macharia wa Mwangi arauga ngeithĩria Daddy mũno
mwirane kia kou Mawiva Shuma arauga ni athikiriirie muno ndimugaijirie mundu gwetwa Sophie na mundu gwetwa The Prince arauga ni ngakua Devanjini simu tu ngogo ndakautia kabisa ndakautia simu tu mundu gwetwa Viki arauga guku kwagirire tamakane mahitagia acio mathia wa simu tu na mundu gwetwa Diana M Karioki arauga wakwa aiga atia yani alio mitambo my BBS wife anaangalia arauga kabisa sana atia no mtumia wako kayo mwakurathime na gwika maundu mega. The Prince urauga ndeto ni njega na andu acio matikanatire kou nituka twikuo biu na yetha andu acio matikanatire kou we angikodi na korwo ndakuhutia kana guguthomera SMS aku Viki arauga mitambo-ini sana na ingaikwira God bless you. Amen. Na agakiuga mitambo-ini sana na ingakimura Ngai wa murathime ni kurikiriria turarikiriria tabarira muthenya wa umuthi na tugakorwo na andu aya o ringi guku muthenya wa Tuesday o mathaa ta mau tukiambiriirie na ndirenda makorwo magikwira kwa heri nigetha tukirikiriria tabarira muthenya wa umuthi na ndukariganirwo ni gusubscribe. Koguo we woka we mucere tondu ndona ni hindi murakiingira na mundu gwetwa Gideon Wanyoike ari mitambo-ini we woka we mucerere my friends no your friend akikirete na fujo arauga mkochojo miko ndani akauga aramuhia my friend thank you sana. So na nitugakorwo na andu aya kundu gugwitwo Sky Cable TV Kenya o muthenya ta wa umuthi na ngohopu mwauga matikanatire cia wendo nigetha turukie cia wendo mundu gwitwire toyo kwambiriire noyo gukianjiriria kumera ni thengio muno mwiroreri-ini tondu ukorwo na ithu ithaa rimwe no riage kuigana no twi haha o muthenya wa Tuesday twina mutungatiri uyu na oguo twiga twaranirie na body language maundu maitu mothe ni mekwagira cama wa kihiko ni ukugia uyu ni mwaka mweru garurira ni hujagiria atumia Rahabu na ndenda hujia couples na ria ndathi kurutana ngamera wathie worio ri uthie uge wirirwo ni mutungatiri Sophie muthuri ucio wakwenda mandiko ri gutire kiu itakoragwo thiini wa Biblia nginya ithako ri turari horo ari ni mugatwira tukamwira koguo Ngai amurathime na mweke wega mwaka mweru garurira tiga guthia uguo ta kirori tiga guthia uguo ta kadori gekire nguo we korwo na non-verbal communication iria guteithia mucie waku Ngai wamwe amwende amweke wega namba yakwa ni 0723 160063 0723 160063 ungienda kiurio giothe ungienda mahoya ni ukunyitana na mbeo na ngoragwo kanitha-ini wa Soul Winning Revival Church mwena wa Umoja 3 Ngai wa muoyo akurathime na tucemanie rucio Bread of Life thank you Asanti. Toguo ngukwirite mwiroreri njitagwo Bishop David Kimani kuma kuria Dandora Terminus na umuthi twi live hindi iyo ingi wana njiguo uguo na karedio riu guko nokuo ungiiguira horo wa wendo arafu uigue muthenya wina mathaa utegucunga na nikuo ngitwirorera tukwire no turie kiuria tugucokerie na nitwakwirira muno mwaka uyu ri tuthondeke ihiko no ngondu ri we amenya niki muthuri waku okaga kurora akaga no na kuukaigwa ngombire gwathire atia maundu ma mothe nitukumaririria haha na nindakwirira ati mucie nituguthondeka twambitie au body language na maundu mago kihiko kunyitana tukoragwo kuria Dandora Terminus o hau main stage au ngari garurukagira kanitha witu wi hau hihi ugikienda gukinjetha na namba ciakwa ni 0713 737 119 0713 737 119 no hore no WhatsApp na nigucokeria hari ungiigua tukwenda kuria. Thank you. Thank you muno macambiki ma Sky Cable TV Kenya inyuĩ mugukoretwo mugitwirorera kuma riria tuingirire guku thaa 11 nie ngamwendithĩria kaũtukũ kega na mugike into practice kaundu karia mwakirwo inyuĩ kwanza mukire na athuri ona inyuĩ mutakire ri ta wadurutu na tata Monica ri ari mundu rauga ate Viki arauga ati mukanitagaga o hindi ciothe mwaingira auga show was
just wow. Yes. Na nikakikwira ni thengio muno ni undu wa gukorwo ugiikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Ni njugaga njitagwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you.